Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Theophilus TV, Murata wa Ngai.
thengio Jehova Ngai twahoya kunyitwo guoko niwe Ngai amwe na mwereri wa muthenya wa umuthi anothe mwathani mekigongoni-inĩ gĩaku Ngai twakunyitwo guoko niwe Ngai tutingĩhota tutari nawe nikĩo twakuhoya tunyite guoko mwathani nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia Ngai kuma rũcinĩ nĩtuonete hinya waku nĩũtũmenyereire ũgatũgitĩra Ngai hamwe na ngoro icio ciothe irakwambararia nĩ wega mwathani nĩ ũhoti waku Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai mahinda ma gũkwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai twanyitanĩra mwathani na ndungata-inĩ ciothe Ngai ũraharĩrĩria na nĩgetha ikwambararie ũmaharĩrĩrie Ngai tũgĩthiĩ gũkwambararia nao Ngai ngoro cio na meciria mao mwathani mĩoyo ĩrĩ ngĩkorwo inamĩte ndahoya baba hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kwĩtũkĩra nyĩmbo cia gũgũthathai Ngai ũromekĩra hinya Ngai twana kuona kuma rĩrĩa twana kwambararia Ngai twana no gĩka maũndũ manene baba twana no kĩhonania Ngai wa matu-inĩ ũkĩringa ciama nĩ ũndũ wa gũkwambararia Ngai witũ nĩtwagũtia na nĩtwakwambararia baba witũ na mwathani Jehova nĩtwahoya ũtongorio nĩwe na kũhũthĩrwo nĩwe Ngai meciria maitũ Ngai twahoya mwathani ũtũteithie na roho waku mũtheru na nĩgetha tũtongorie baba tũcagũrĩre nyĩmbo theria meciria maitũ mwathani theria mũndũ wothe thĩinĩ witũ twahoya gũtongorio nĩwe mwathani ũndũ wothe tũngĩka twahoya gũtherio nĩwe baba nĩwendete ũtheru Ngai witũ meciria maitũ na moko na thauti citũ baba nĩtwaitheria tondũ we wĩ Ngai na wĩ Ngai mũtheru Ngai nĩkĩo twagũthaitha Ngai witũ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩa gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkwambararia Ngai hoya harĩrĩria ngoro citũ na meciria kĩrotũteithia mwathani tũgĩthiĩ gũkwambararia na nyĩmbo ngoria ndungata yaku mwathani kĩria ciugo icio tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe twahoya mwathani ũtwarane na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ Friday na rĩrĩa tũrĩrĩkĩria no tũgũkwĩra nĩ thengio Ngai nĩ ũtũmenyereire wiki o yothe mwathani nĩtuonete guoko gwaku mwathani kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ mwathani nĩtwakwĩra nĩ thengio Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgoci tũtigakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ta mũtugo baba twahoya gũtherio nĩwe na gũtongorio nĩwe Ngai arĩa wĩtongoreirie mwathani Ngai maragia ũrĩa mwathani ugĩte Ngai arĩa wĩtongoreirie maina nyĩmbo iria ũngĩenda ũthathaio nacio Ngai nĩkĩo twakũhoya tũnua tũtũ twitũ baba ĩkĩra nyĩmbo iria ũngĩenda tũkwambararie tũtigagũtongorie na meciria maitũ Jehova nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mwathani Jehova ũrĩa ũngĩenda kwaria mwathani na ithuĩ arĩa kũhetũkĩra ndungata yaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũcokia Ngai Amen. Amen. Gũthikĩrĩria wa Theophilus TV arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo ya social media Facebook na YouTube mwathani agocwo na arĩa me TV-inĩ ya Theophilus mwathani Ngai aheo ũgoci hwaĩ-inĩ mwega nĩ ihinda mwathani atũhete rĩa kũmwambararia na gũthikĩrĩria kiugo gĩake hwaĩ-inĩ mwega tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms chapter 34 verse 4 na maandĩko maroiga ũũ I sought the Lord and he heard me and delivered me from my fears. They looked to him and were radiant, and their faces were not ashamed. The poor man cried out, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. Bwana asifiwe. The angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers him. God, to concentrate na verse 4 iroiga I sought the Lord and he heard me and delivered me from all my fears. Heru boto inaga tokoiga nalimtafuta Bwana akanijibu akaniponya maovu zangu zote akaniokoa kwa taabu zangu zote nikamwelekea macho yangu yakatiwa nuru nalimtafuta Bwana akanijibu akaniponya na ovu zangu zote akaniokoa na taabu zangu zote nikamwelekea macho yangu yakatiwa nuru mimi nitakuhimidi kila wakati sifa zako zikinywani mwangu daima
wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Mimi nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Mateso yake mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya ovu zake zote. Huihifadhi mifupa yake yote, haikuvunjika hata mmoja. Bwana asifiwe. Mateso yake mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya ovu zake zote. Huihifadhi mifupa yake yote, haikuvunjika hata mmoja. Bwana asifiwe. Mimi nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Oh, mimi nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakusifu, wanyenyekevu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Uguo niguo tukuga muthenya wa umuthi ati ni twamwethire Ngai, no ri wethaga Ngai ni amuonaga na Ngai ni amuiguaga na agacoka akamuruta kuma kwi mauru maria mangi mothe ngigerera. Maandiko magacoka makuiga thini wa verse 17 that the righteous cry out to the Lord and he hears him and delivers them out of all their troubles. The Lord is near to those who have a broken heart and saves such as have a contrite spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him from them all. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati twamatha Ngai na twamuririra ni egutuigua na ni ukana ni eguturuta kuma kwi maundu maria mothe tungigerera. Na maundu mariko makoiga ati maingi ni mauru maria makoraga mundu uria muthingu, no Ngai ni acokaga akamuruta kuma kuri mo mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati aria thingu ni mariragira Ngai na Ngai ni amaiguaga na akamakura kuma ku maundu maria mothe maragerera. Ona muthenya wa umuthi tukuri
maundu macio mothe. Otaguo rwimbo ruru iga ati nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Ona wagera maundu maritu kana wagera maundu mahana atia, reke rwimbo rwogoci wa Ngai rutikanehere kanua-ini gaku. Reke rwimbo rwa Ngai, rwimbo rwa kugoca Ngai na kumwambararia rutikanehere kanua-ini gaku. Ngoro yaku iture yerekeire Ngai, tondu maandiko moiga ati the Lord is near those who have a broken heart. Andu aria mena ngoro thuthiku na irieherete, maandiko moiga and save such as have a contrite spirit. Aria mena ngoro iruthikite na ikahera, Ngai ni okaga na akamaruta mauru-ini mao mothe. Uguo Ngai akurathime muno muthikiri wa Theophilus TV. Tugithi na mbere na kwambararia Ngai, ngoro citu ni tucige hari we, tumenye ati maundu ni maingi mangiturigiceria matigatume turemwo ni kumwambararia hwaini wa umuthi. Mirigo yothe ngigiria twambararia Ngai hwaini wa umuthi niyo turamira ndiri na handu thiini witu, na ni tondu maandiko moiga cast your burdens unto Jesus because he cares for you. Ni eciragia uhoro waku na ni egwiciragia meciria mega na mathayo. Uguo muthenya wa umuthi tukiambararia Ngai, mirigo yothe ngikoe kurigiceiria niyo turahoya ehere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. God bless you so much. Tugithi na mbere na kumbararia Ngai na Ngai agwike wega na akurathime. Amen. Jesus.
Tangaririe ciana cia Isiraeli magite etekio ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia magĩtigwo werũ-inĩ. Kalebu, Musa na nyina Harũni matongoririe kana nyito nye mango mauru wao kana ni ama zonye ngoro yakwa thĩinĩ iriuta wĩra ninagĩrwo ngoro penu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Kila TV
rũkenu wĩna thĩna ikeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa njũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa njũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa mũthabibũ ũrĩa wahanirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa aigũ Ngai atekũcaga na makanira mathĩna kwĩrĩgĩrĩra nĩ gũthiĩ matu-inĩ njũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa njũa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenu ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ irikanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Why no more?
ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ninaenda, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Unaweza Baba yetu, unaweza Mungu wetu, unaweza Baba yetu, unaweza Baba yetu. Neema yako Bwana inaposhuka Baba, unaweza Baba, unaweza kuponya Baba yetu, unaweza kufanya miujiza Baba yetu, unaweza Mungu wetu, unaweza Baba yetu, unaweza Baba yetu, unaweza Mungu wetu, unaweza Bwana, unaweza Baba kutatua haya mambo. Oh Baba yetu, unaweza, unaweza unaweza Mungu wetu, unaweza Baba yetu, pahali ulipoambia Mungu wako anaweza. Mungu anaweza, fungua kinywa chako, mwambie anaweza. Usikubali haya masaa yaishe tunapomwabudu Mungu wetu, mwambie tu anaweza. Tamanio la mioyo yetu ni pia wewe uone Mungu, pia sisi Mungu atutendee. Mioyo yetu Baba yetu inakutamani, tumekuambia pokea sifa na utukufu. Mioyo yetu Bwana, kuna wengi mioyo imebondeka mbele zako. They need you Father. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe Baba, unaweza wewe Baba, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Tunakuinua Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza yote Baba, unaweza jioni ya leo Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama
nĩũndũ wa mahinda macio gĩtwambe tũkunde tũmaĩ tũracokereria ũkenyenyie mũtambo waku. Karibu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Karathimo rũngarũ
ndagũthaitha gĩitũrũra harĩwe we mwene ngoro yakwa hitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Yeah.
we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni ari njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. We muthaturi, mutumia wa Manoa, atũire arĩ thata. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. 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 Theophilus TV, mũrata. Tondo nioje kaga wega na ukanyenda ingo siode yende kwenda yumenyage ikenaga buno niwe. Tondo nioje kaga wega na ukanyenda
gũtarĩria we ũhana mũtũũro muoyo atĩ we hinya waku nĩguo ũtũmaga ithuĩ tũtũũre. Twagũthaitha mũno, twagũtĩĩa mũno mũtũũro muoyo, twakwĩnyihĩria mũno mũtũũro muoyo.
wewe tu Bwana unatutumia kama chombo tukuabudu Baba, tukaleta uwepo wako Baba yetu. Hao wapendwa wanakutamani, wengine wanatamani Bwana ukawaongoza. Tunaomba ikajulikane ya kwamba ni wewe. Kuna miungu mingi katika hii dunia Bwana. Wewe Bwana ulikuwa na Elia, wacha wewe tunaabudu jioni ya leo ikajulikane ni wewe. Simama na wapendwa Bwana, Baba wanakuhitaji, mioyo imeinama, miili yao Bwana iko na uchungu. Wengine wamelazwa katika vitanda hospitalini, wengine wanapitia mambo mazito, wengine ni majanga mazito katika maisha yao. Katika nchi yetu Bwana pia usitupite, wacha ijulikane Baba, kuna watumishi wanakutumikia, wacha ikajulikane kuna wanakupenda Bwana. Tunakuinua Baba yetu, majanga yaliyo katika nchi Bwana, siku ambazo tuko Baba yetu, tunaomba Baba kupiganiwa na wewe, wacha ijulikane ni wewe, wacha ijulikane ni wewe Bwana. Mungu ameumba mbingu na nchi, Mungu ameumba binadamu, tunakuinua Baba yetu, miungu ingine Bwana haiwezi. Wacha ijulikane wewe ni Baba yetu, wacha ijulikane unaweza, unaweza Baba kushindania watu wako. Hata kama wengine wanapitia mambo mazito, una uwezo wa kuwatatulia hizo shida zote. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane dunia
Simama nasi Mungu wetu, matamanio yetu Baba yetu, usikubali shetani akapata nafasi, hata kama Baba ananena na wengine. Sisi Bwana tunakupenda, tutangulie Mungu wetu katika nchi yetu Bwana, katika dunia kiroho tupiganie Baba yetu. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Tumekuja Baba tukutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote nakuachia. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza. Wacha ijulikane unaweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Mahali ulipo, fungua kinywa chako, ambia Mungu wako ajulikane. Kuna mambo mengi katika hii dunia, hata kama tuko siku za mwisho, ambia Mungu jambo, hata kama wengine watazama, wewe hautarudi nyuma, utamtumikia Mungu. Hata kama wanasema hatutaamini miungu yao, sisi tutakutumikia wewe Baba yetu wa mbinguni. Wacha ijulikane Baba, tunakupenda, tunakupenda Baba yetu. Wacha ijulikane wewe ni Mungu, hata katika hizi familia Baba yetu. Wengine wanapitia mauchungu Baba yetu, wengine wanapitia machozi na hali ngumu Baba yetu. Ninaomba Baba ijulikane ya kwamba huyu ambaye anakuabudu jioni ya leo, huyu ambaye amefungulia katika mtandao wa TikTok anakutukuza Baba yetu, wacha jioni ya leo ijulikane wewe ni Mungu unayetumikiwa Baba. Onekana Baba yetu, huyu anakulilia Baba yetu, huyu anakuinua Mungu wetu, huyu tegemeo lake ni wewe Baba yetu. Baba ninaomba muongoze Bwana, muongoze Baba yetu. Ninatangaza hakuna ufalme wa giza utakaofanya kinyume na kazi na wewe. Mungu atakupigania. Amini hayo, ambia Mungu ijulikane ni wewe. Ijulikane ni wewe Yesu. Jesus. Ijulikane ni wewe. Yes Lord. How excellent is your name, Jesus. Ujulikane uko ndani yetu. Yes Lord. Ujulikane uko ndani ya mioyo yetu. Yes, Jesus. Ijulikane Baba. Ndorere sikumenya atĩa wĩ thĩinĩ witũ mũtũũro muoyo. Wale ambao hawakujui watajuaje kuna Mungu? Wacha ujulikane unatenda mambo makubwa. Wacha ujulikane unatenda mambo makubwa ndani ya wabinadamu. Wacha ujulikane wewe ni Mungu ndani ya mioyo yetu. Wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, Mungu unayeponya, na ijulikane Baba yetu wewe waweza, na ijulikane
tunapokemea madhabahu zote za shetani, tawala zote ambazo zinafinyilia watu wa Mungu jioni ya leo. Wewe ambaye unaabudu pamoja nasi, tuabudu pamoja na wimbo. Nasema nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa zote kwa jina la
tunakuinua Baba yetu. Unaweza Baba, unaweza Baba, njoo na kupigana hizi vita Baba yetu, vita ambazo shetani anainua hataki tukutumikia hata katika huduma yako, katika dunia ya kiroho Baba yetu. Kuna wanapigana na kazi yako Bwana, kuna wanapigana na injili yako Baba yetu, kuna wanapigana na jamii hizi Bwana. You are the mighty man of war. You are the mighty man of war. Oh yes, Jesus. Inya wako gaje. Inya wako gaje ne munene. Otomaya maodo makasejia. Inya wako ati uria mundu ararira no mucenjie umuthi atuike kindu kingi kieru. Nituretikia hwaini wa umuthi hena andu wacenjeria miturire yao. Nituretikia hinya wa umuthi mutura muoyo kugerera guthathaiya we muthenya uyu wa umuthi Ngai. Hena ngoro iria wacenjia muturire mutura muoyo. Hena ngoro iria wahe kiambiririo kieru mutura muoyo. Nituretikia mutura muoyo hwaini uyu wa umuthi. Hena andu megukinyite mwisho
wagarũre mũtũrĩre wao mũtũũro muoyo. Hena andũ mekuonaga ũmũthĩ nĩguo mũico wao, watũma wagarũre tu mĩtũrĩre yao mũtũũro muoyo. Nĩ tũretĩkia tũhũ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai atĩ nĩ watuĩka kũgarũra mũtũũro muoyo, kana nĩ warĩkia kũgarũra andũ arĩa megũgwetereire we na njĩra ya ũhonio mũtũũro muoyo. Tũrathathaiya na ngoro iria mũtũũro muoyo citete andũ ao. Tũrathathaiya na ngoro iria mũtũũro muoyo cikinyĩte mũico. Tũrathathaiya na ngoro iria mũtũũro muoyo ciĩna ironda thĩinĩ wa ngoro ciao mũtũũro muoyo. Twagũthaitha tu mũtũũro muoyo, tũgĩtĩkia tu atĩ nĩ warĩkia gũcenjia ngoro ciao mũtũũro muoyo, atĩ nĩ warĩkia mũtũũro muoyo kũgarũra mĩtũrĩre yao mũtũũro muoyo. Angĩkorwo ĩrarĩ mĩtũrĩre tu ya ruo, atĩ nĩ warĩkia gũcenjia mĩtũrĩre yao nĩ mĩtũrĩre ya gũkena rĩu mũtũũro muoyo. Angĩkorwo mararĩ na mĩtũrĩre ya ndwari tu, nĩ warĩkia gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kũmũruta ndwari-inĩ mũtũũro muoyo, ũkamũhe kĩhurũko mũtũũro muoyo. Tũtirĩ na ũndũ tũngiuga mũtũũro muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, no tũcokerie ngatho tu. Tũragũcokeria ngatho tu mũtũũro muoyo nĩ ũndũ wa ũguo hinya ũcio waku warekereria kũgerera andũ aku mũtũũro muoyo. Twagũthaitha tu, ĩtĩkĩra tu kwamũkĩra ngatho citũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ thĩinĩ wa timu ĩno ya gũgũthathaiya tuwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Tũgĩgũthaitha tu wĩtĩkĩre tu mũtũũro muoyo gũcemania na ngoro ici mũthenya wa kiumia Ngai. Nĩ tũgakwĩra nĩ thengio Ngai, wĩtĩkĩra tũcemanie nawe rĩngĩ mũtũũro muoyo. Nĩ tũkambara rĩrĩtwa rĩaku akanya gaka karĩ tu o nĩ kawaida tu mũtũũro muoyo, atĩ no mũhaka tũkorwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus mũtũũro muoyo. Tũrakwĩra nĩ thengio Ngai, ona ningĩ tena tũrakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkũhoya hinya waku, nĩ ũndũ wa gũkũthaitha tu ũtũhe princess yaku, na nĩ warĩkia gũtũnengereria mũtũũro muoyo. Tũtiroya arĩ ũndũ wa kawaida atĩ no mũhaka, nĩtwagũcokeria ngatho Ngai ithe. Amũkĩra ngatho citũ Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo. We nĩwe warĩ na ithuĩ kuma
muthenya wa Monday na ni warekia tukinyithie magoro maitu na maitho maitu mone kirikiriro kia wiki ino mutura muoyo ntwakwira ni thengio mutura muoyo twagucokeria ngatho na tugagutiriria gitawa Yesu Kristo. Watuhe kanya kage ari muthenya wa Sunday ya ithuĩ kana ndungata ici cia gũthathaia tuwe tukinyithie magoro maitũ gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Warĩkia gũkinyithia magoro maitũ arĩ mũthenya wa Sunday tũgakwĩra nĩ thengiũ Ngai, nĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ gĩtawa Yesu Kristo. Ndahitha ngoro ici iria tuma hamwe nacio iria tũgũthathaiaga hamwe nacio mũtũra muoyo, ndacihitha moko-inĩ maku Ngai. Gitĩra ngoro icio, rĩithia ngoro icio nĩ ũndũ gũtirĩ gĩtawa Yesu Kristo. No matũgĩe na ũtugi wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũrĩũke, ũrĩa wendete nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana, na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa twĩragia matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie kuuma ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wow, twacokia ngatho mũno kũrĩ we kuma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa YouTube, Facebook, television. Twagũcokeria ngatho mũno na tukauga Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria na mũmenyerere. Wow, twarĩkia gũkinya mũico wa ibada itũ, tugaga ti mũico wa gũthathaia Ngai, no nĩ mũico wa mathaa marĩa tũnengereirio nĩ Theophilus Media ya gũkorwo tũgĩthathaia mathaa macio merĩ. Tugacokeria Ngai ngatho mũno. Tuma hamwe na Baba Blessing, thank you so much. Tuma hamwe na Pastor David, thank you so much. Tuma hamwe na Brother Java, thank you so much. Tuma hamwe na Devi wa Biz, thank you so much. Na tuma hamwe na Evangelist George wa Canada. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra o mũndũ harĩa anyitĩrĩirie. Tugamwĩra Ngai wa muoyo aromũrathima, tũtingĩhota kũmũrĩha, no Ngai nĩ njũĩ no arĩhe kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu, na arohingia merirĩria ma ngoro cianyu, koguo mũramũtungata na mũna ũthingu na ngoro ĩmwe. Thank you so much, God bless you. Tukonana mũthenya wa rũciũ, na niĩ hakwa nĩ Ruben Kuria. Tukonana ti mũthenya wa rũciũ, Sunday Ngai enda, na harĩ mwoi wa mbica tuma hamwe na Naftali, producer witũ ũmũthĩ auma James Kiongo kana James Ngomi. Tuma na Karis gũkũ, tuma na Karis othe erĩ tondũ twĩna Karis erĩ gũkũ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you so much until Sunday. God bless you. Na hena ũndũ ũmũthĩ tũkũrĩkĩrĩria naguo. Kwenda Kariuki nĩ egũtũhingĩria na mahoya, atũrĩkĩrĩrie na mahoya, na twarĩkia kũina Karis nĩ egũtũrĩkĩrĩria na mahoya. Na Karis ndaiguaga na ndaragia, no nĩ ekũrĩkia na mahoya na njĩra ya ciĩko. So we mũthikĩrĩrie witũ kana we mwĩroreri witũ, twakinya handũ amen, amen twĩkaga ũguo, nĩ atũbundithĩtie amen twĩkaga ũguo. So twakinya hau tukuga amen, twambe tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo, Karis arĩkĩrĩrie na mahoya. Thank you so much. Ninamjua aliye mwamba
our brother Kariuki na gutuhoithi na sign no tukiuga amen we hau mundu ugaga amen uguo kana tunasemaje? Yes, atuonyeshe amen ni hivi. So turetikia Ngai ni akamagegania, so ni gutuhoithia sawa. mighty name of Jesus. Amen. Wow, thank you so much. Kayo moyo wa murathima. Muthi twarekererie Kariuki ahoya gogo. So, turetekio muthenya umwe ni akaria. Amen. So, ni akaria. So good night and God bless you so much. Tukonana muthenya wa Sunday Gayeda. Thank you so much. Kana de George. Ucio ni horo wa ma. Ngai amekiaga na marathime na ni ngwenda tu tugithie ngwenda gutambura mayaniko Ngai agwike wega ndona mitambo-ini Ngai ni agwikite wega thira mbere na gwika na nyuothe mwanyitanira na nyuothe Facebook tugio ko tutithoma message no tugaria tuoka tukanyitanira twi hamwe tugutwirorera tukambarari Ngai witu ni undu ucio Ngai amwike wega na murathime muri andu magegania hurake na ndi muhonoku. God bless you na mukona weekend ya kirathimo turane muthenya wa Sunday. Okay.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus